Peter Sukan ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra arĩ mũrangĩri mũgũnda-inĩ wa kahũa thathaita-inĩ ya mũtungati aikĩtie ihoya kũrĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩgetha aingĩrĩre harĩ gũteithĩrĩria kĩhoto gĩake nĩ gĩakinyanĩra. Ninaomba Maraga DCI DPB waingilie kati nione kama ndapata haki yangu. Asuka ahofanirio ni akorari o wira-ini wake makimuhura oru na kambuni ĩno ndĩigana gũtacũkia ikinya rĩagĩrĩru. Thutha wa cira ũyũ na ũrĩa macirire kwa ihinda rĩa mĩaka ĩna, mũndũrũme ũyũ nĩ ahotire na thutha ũcio akĩrĩhwo mũigana wa 217 arĩ ta hathara ĩrĩa onire. No ona kũrĩ oro ũguo agĩthura gwetha wakiri ũngĩ mũrũgamĩrĩra kuona acirĩirwo cira ũrĩa ũtarĩ wake. Mekaa mĩaka 7 baadaye ndio wananipigia simu, wanasema apili yangu imetubiliwa mbali na nikaenda wakanipatia judgment. Hiyo judgment baadaye nimekundua hiyo judgment sio ya haki. Rĩu Asuka na ũrĩa ũragerera mathĩna maingĩ augĩte no ende mũcirithania mũnene aingĩrĩre nĩguo kĩhoto gĩake kĩonekane. Susan Kigari mũtumia wa mũndũrũme ũyũ onake nĩ orĩtie mũthuri wĩ aheo kĩhoto gĩake kuona mbeca cia mũrũme nĩcio imateithagia. Hivyo tungeomba serikali iingilie kati, na ningependa sana rais wetu aweze kuingilia kati wakiwa na Maraga, kwa sababu tumeangalia, tumechunguza, tumeona hizi judgment zote hakuna judgment iko ya ukweli. Ino ni kambuni oroeria ya futire mũtumia ũyũ wĩra thutha wa kũrega gũtigana na mũrũme ũndũ ũrĩa wendekithĩtio nĩ kambuni ĩno. Arũgamĩrĩria thathaitĩ ĩno maugĩte atĩ no marathuthuria ũhoro ũyũ kuona amwe a arĩa marĩ arũgamĩrĩri rĩrĩa maya mahanĩkaga nĩ meherete kambuni-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, nĩtagwo Njeri wa Wabui.